na mihango yaku ya oro muthenya na orere twatigaria nduko ithatu tuingire muthenya wa kirithimathi amu muthini mweri 21 mweri wa 12 ka mweri wa December mwaka wa 2020 no thiko ithatu tuigire kirithimathi na handu-ini ha Moses Kanyira TV tugathi na mbere tugikwendagira thigũkũ njega ya kirithimathi na mwaka mweru wa 2021. Happy Merry Christmas and Happy New Year 2021. Na nikwambiriria kungetia maria motetwo rangi gatheti-ini muthetero ya gatheti ya Daily Nation. Andikia gatheti ino ya Daily Nation moete kiramu kia rangi mutungu na wona moe kirangi kia rangi mutungu kana kiramu kia rangi mutungu. Riu maragikiuga atiriri hunt begins for Nairobi governor. Riu mihango ya gwethana no utwika governor ya Nairobi ni yambiriirie o riri githurano giki gitari kirakorwo gikianirirwo na gwagitwika ati gigwikika by election iyo igwikika thutha wa thikũ 60 kuria riu ugukorwo nyitirire giturwa giki kia governor tondu gutikoretwo na deputy nikio githurano gikiracokerwo. Deputy ni arekire gutiga wira. Riu ni mundu ugugitwo Benson Mutura ni uria ni speaker wa bunge ya Nairobi uria ukwihitithio ure kana urehitithio muthi nigetha akorwo akinyitirira na kuragitwika amwe aria monanitie mito wa kurugama governor guku muciini wa Nairobi ni hamwe na uria wari mubunge wa kuria Gatanga mundu gwitwo Peter Kenneth nimwe wale kuratwika ni marenda kuikia itari-ini riu ria kurugama governor wa Nairobi. Unge ni mundu gwitwo Dennis Wawero uria ukoretwo muhari-ini wa mbere kuhurira BBI 11 na unge ni uria wari governor wa mbere wa Kiambu William Kabogo ni umwe wari ao nao marakorwo makienda kuratwika ni marenda iturwa icio. Unge ni Bishop Margaret Wanjiru uria kuragitwika onake ari itari-ini icio na mutimia wake ri kuhingithia andu aria marenda giturwa giki kia governor wa guku muciini wa Nairobi ni mundu ogwitwo Agnes Kagure. Ni mwonjoria woma mwonjoria uria wambiriirie guku gatagati ka mucii wa Nairobi kuonjoria kuna no akoretwo akiendia insurance. Mundu gwitwo Agnes Kagure ni imwe wa aria marakorwo magitwika maya gukorwo mari raini-ini ya mbere kana muhari-ini wa mbere wa aria mangikiheo kana aria hihi mangiyukio gutwika governor wa mucii guku mucii wa Nairobi. Haya riu ndira tuigire riu feji ya keri riu turareragwo quote of the day. Quote of the day ni iragikiuga ni mwario kana uge wa muthenya wa muthi na uge wa muthenya wa muthi rauma kuri mutongoria wa kiama kia ANC mundu ugwitwo Moses Wetangula. Moses Wetangula rauga atiri, this is a Kenya, let us make ourselves truly Kenyan, let us unite and do not be divisive, let us build a broader consensus on key issues. Let us walk away from this notion that if you have a different opinion from mine, you are my enemy. Riu kireke Kenya ikorwo ri undu umwe mundu gwitwo Musalia Mudavadi. Kenya ikorwo ri andu magikenera na gukorwo nio a Kenya na kuigua mari mucii matari na njira kana kuhuthira njira cia mugayukano na gukorwo ni bururi andu makwaraniria ria kuri na maundu mamwe mararehe ngucanio. Reke tukorwo tweherie kiundu giki gia gukorwo ati ungiona nie ni ndiraria hihi uri utetikanitie naguo nio itagwo different opinion, riu we ukandua thu yaku. Aca ni mundu gwitwo mutongoria wa kiama kia ANC Musalia Mudavadi urakirunga icio. Na riu mundu ogwitwo speaker wa bunge ya Nairobi niwe gwitwo Benson Mutura riu atanyitwo gukorwo akihitithio muthenya wa umuthi gukorwo riu niwe governor murugamiriri wa ihinda wa thikũ 60 guku mucii-ini wa Nairobi kuria riu agukorwo akihitithio ni jaji kana riu atanyitwo gukorwo akihitithio mbere ya thaa 8 uria watho utariirie na mundu ogwitwo Mutura ndahotire kwihitithio kana gakimio giu kirathirire thutha wa jaji uria wari amwihitithie gukorwo ni acereirwo. Riu uguo niguo ugikihana no gukorwo anyitiriire giturwa kiu githurano gigikike. Na riu tukingetia ndeto iria iri feji ya mbere ni ati kuri andu aria riu maragitwika nio maroneka mari muhari-ini wa mbere hari aria marenda nyota wa kuhuranira giturwa giki kia mucii wa Nairobi. Na kuragitwika ati Agnes Kagure mwonjoria uria wambiriirie guku gatagati ka mucii wa Nairobi
akigerera mitangio komeigi akigerera wendia wa kambuni insurance riu niwe wi haha kwa gituika ni umwe wale marina maronekana marina mito kana hihi mari mwe andu aria hihi mangikiendekana gukorwo agituika governor wa Nyairobi mundu gwitwo Dennis Waweru nake haha Dennis Waweru ni uratongoria mihango ya BBI kugarura gatiba kwa ihinda ariri onake ari itari-ini riu aria angi mari itari-ini riu ni mundu gwitwo Philip Kisia ari karani wa kanjo ya Nyairobi Philip Kisia ni wocio na mundu gwitwo Peter Kenneth ari mubunge wa Gatanga mundu gwitwo William Kabogo ni wari governor wa mbere wa kuria kaunti ya Kiambu na riu kuragituika riu onake ari itari-ini riria marenda giturwa kiu Margaret Wanjiru Bishop Margaret Wanjiru ugatuika onake ni erikitie itari-ini ria aria magukorwo makienda gutuika governor wa Nairobi. Tugithii riu feji ya gatandatu Ruto takes battle to Western after Msambweni win. Ikura tuka feji ya gatandatu munini wa mutongoria wa Florida Gitare William Ruto thutha wa guthima ndia na guikia kamuti kuria mwena wa Msambweni na icigo nyingi ta kuria mwena wa Gaturika Ndara na kundu gwetwo Rekivinya Ivasha riu ne arona ta gucokia riu kugeria wega thutha wa ikia ndia kamuti-ini riu we na timu yake mundu munini wa mutongoria wa bũrũri marauga ni makorwo riu makirugamia aria magukorwo makinyita mbaru kana makiuga aria makunyita mbaru gicigo-ini kia ubunge kia Matungu na Kabuchai kuria bunge mwena ucio marikitie gukorwo magikua na ni ithurano nini gicigo giki kia Western ni kiri andu ingi muno tondu ni andu makiria ma milioni 2,200,000 na ugo munini wa mutongoria wa bũrũri aikitie ndia mwena ucio ni gukorwo onake akimenya maundu magikairie atia aria angi ningi mari maronekana ni magukorwo makinena iturwa kana kuneanira ahuraniri aiturwa ici ni hamwe na kema KNC rungu rwa mundu gwitwo Musalia Mudavadi na kema kia Ford Kenya kugerera mundu gwitwo Moses Wetangula nake wa kema kia Ford Kenya nake Musalia Mudavadi wa kema KNC nake uguo ndagutaririo nake ni umwe waria magukorwo mari itari-ini riu ria kurugamia andu kuria icigo-ini icigiri cia bunge. Tugathie kinya feji amwe kwa makinya feji ya kanana Dr. Now join strike riu kwambire muthenya wa muthi arigitani ni maigire macindano the maiga ndawa the tofuti twa wira na indo ingi riu manyitana na aruna ao aria ni nurses makoretwo mari mugomo-ini na makoretwo mari mugomo-ini makienda thirikari ikorwo ikirora maundu mao maundu megie kumarangira magikaya woi ni turathi na mbere na gukua tuheo indo cia gutugitira kumana na COVID-19 tuheo kadi ya insurance ya gutugitira twalwala riu maundu macio ni mamwe maundu maria arigitani ona ndagitari aria mambiriirie mugomo muthenya wa muthi makoretwo magikineana na riu uguo ni gugikiuga ati arigitani kana ndagitari aya makoretwo makiambiriria mugomo wa thutha wa kwe thirikari duko 14 makoro maraniria nao no riu kugerera mwandiki wa ihinda wa kiama kiao kia KMPDU riu ni mundu gwitwo Mwachonda Chibanzi Mwachonda maugite matire no ndungi tondu thirikari ni thiete na mbere gwikira matumbamba na iguru ria guo igacoke kamotereria matu macio ndoro nigetha ndikaigue ona kecigie mateta maya riu koguo kuratanywo gukorwo kuri koru muno guothe bururi-ini arigitani ni marikitie riu guthie marathi wiki ya keri hari mugomo wao nao madagitari riu ni mambiriirie mugomo wao muthenya wa umuthi tuthie kure gwa Katuni irandika ndeto iri haha ya marekani ndiramenye muno rirenda kuga no ni haronekana hari ng'ombe kiugũ-ini kia ng'ombe ngeciria riari horo wa kirithimathi kiugũ kia ng'ombe kiri hau na ni haronekana andu maroka matongoretio ni mweri ngeciria aya ni aria ni ogia njata aria maroka haha haria ngeciria ni kiugũ kiria Jesu ciarĩirwo kana gukorwo agĩciarwo hĩndĩ ya kirithimathi no harĩ borithi irugamĩte haha na bakora na andũ atatũ na mĩcinga iroria acio maroka marĩ mbarathi igũrũ marĩ mbarathi igũrũ ngona ta ũrĩa ciarĩtwo tarĩ mũhonokia Jesu Kristo aroka na ng'unda ngwĩciria nĩ gũgĩteithĩkĩra harĩa mũharatĩ-inĩ ĩni nao maabitha borithi maroria who are you floating curfew rules maramoria ni aya inyue muri aya murathukia mawatho ma curfew ino ni aya murathukia mawatho maya ma curfew kai mukwenda guikara atia
haya kuma hau nä ndeto ä yo nä twakä rä kia kå ng'etia ndeto ä yo na rä u ndä tå thiä rä u ndeto ä rä haha ndeto ä ragä kiuga kå rä a må rä mo president wa America må thure Joe Biden rä u nä arä kä tie gå korwo agä gä thura må ndå å rä a å gå korwo kana timu ä rä a ä gä korwo ä kä rora maå ndå megiä climate maundu ma gucenjia kwa rĩera bũrũri-inĩ ũcio na nĩ ataaramu ũrĩa ũmwe wa arĩa mathurĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Joe Biden nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ali Zaid ũyũ nĩ mũnini wa mũthagani kana mũtaarani wa maũndũ megiĩ climate maũndũ megiĩ rĩera ũcenjia wa rĩera na aciarĩtwo kuma bũrũri wa Pakistan. Ũngĩ nĩ Michael Regan ũyũ nĩ mũrũgamĩrĩri wa administrator kũnyabara na kũrora maũndũ megiĩ mũtaratara ũyũ wa kũrora maũndũ megiĩ ũcenjia wa rĩera na mũndũ ũgwĩtwo Brenda Mallory rĩu nĩwe ũkoretwo kana nĩwe ũgũkorwo agĩtongoria kanjũ ĩno kana timu ĩno ya maũndũ megiĩ environment. Kuma hau tũragĩkĩona president wa kũrĩa Isiraeli prime minister wa Israeli mũndũ ũgwĩtwo Benjamin Netanyahu nĩ aronekana akĩheo njanjo ya mbere ya mũrimũ wa COVID-19 na kũragĩtuĩka njanjo ĩno arakĩheo rĩu nĩ gũkĩhingũrĩra raia a bũrũri wake wa kũrĩa Isiraeli harĩ kũhũthĩra njanjo ĩno ya COVID-19. Netanyahu Benjamin prime minister wa bũrũri ũyũ no ũkũrũ wa mĩaka 71 na ndawa ĩrĩa athecwo ririkana kũrĩ na njanjo mwanya mwanya ũyũ no athecwo ya ĩrĩa ya kũrĩa America ya Pfizer Biotech na araoneka imwe kwa imwe kana aronekanire imwe kwa imwe thĩinĩ wa TV ya Tel Aviv. Kuma hau nĩ gũthiĩ kũrĩkĩrĩria tũthibĩndi ya mũico rĩu kĩama kĩa ũrũmwe wa mabũrũri AU nĩ kĩrutĩte mũkana mũrũrũ bũrũri mũtarũkangĩre kĩmbara wa cumarĩ ũtige gũthoga bũrũri wa Kenya kana ũtige gũkua bũrũri wa Kenya muku nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mangĩonekana muku ũcio no ũrehe mathĩna maingĩ mũno na kũgerera mwandĩki wa kĩama gĩkĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika nĩwe gwĩtwo Musa Faki Mohamad arauga atĩ Somalia na Kenya magĩrĩire gũkorwo makĩnina ũtiganu wao wothe ũngĩũka nĩgetha mabũrũri maya maikare na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo gũkĩonekana mbirarũ cia Kenya kũrĩa mwena wa Mandera kana rũgũrũ rwa bũrũri gũkĩonekana irĩ kũrĩa mũhaka-inĩ na gwagĩtuĩka atĩ bũrũri wa Somalia nĩ ũrarutĩte mũkana kũrĩ diplomat a Kenya arĩa maikaraga kũu makorwo magĩthenga kuma bũrũri-inĩ ũcio na kũragĩtuĩka araririe ũguo mũthenya wa ira Musa Faki Mohamad araririe speech yake kũrĩa Niamey Niger kana aririe kana haha aroneka haha mbica araririe mũthenya wa ira no mbica ĩno aronania yahũrirwo rĩarĩ kũrĩa mũcemanio wa kĩama gĩkĩ Africa Union kũrĩa Niamey Niger kwarĩ Julai 4 mwaka wa 2019. Mũthenya wa ira mũcemanio wa ira araririe arĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Djibouti kũrĩa kũrathiĩ na mbere na gĩikaro kĩama kĩa ũrũmwe wa mabũrũri. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehaga mabũrũri maya hamwe na ndeto ĩyo ĩgagĩthiĩ na mbere gũgĩtuĩka bũrũri ũyũ nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩnyitana kana ũkĩnyitana na Somalia kũnina mathĩngĩthĩ marĩa marathiĩ na mbere. Mũcemanio ũcio nĩ ũrĩa ũĩkaine mũno mabũrũri ma Africa marĩa makoragwo East Africa marĩa mathondekaga ngwatanĩro ya IGAD. Hatirĩ tũtangaja nĩ mũthia wa marĩa twakũng'eteria gũkũ kwa Moses Kanyira TV na rĩu ngenda gũtwara harĩa ngũtwaraga nĩgetha ngakuonia ũrĩa ũngĩhota kũnyitana na ithuĩ na njĩra ya magegania mũno gũthiĩ harĩa YouTube na wathiĩ harĩa YouTube ũhihinya icon ya YouTube na wamĩhihinya ũguo ĩgũtwara handũ ha search na wathiĩ ha search ũkwandĩka Moses Kanyira TV na wandĩka Moses Kanyira TV ĩgũkũrehera page ĩno na yakũrehera page ĩno rĩu ũgũkorwo ũrĩ wa gũkorwo ũkĩnyitana na ithuĩ moja kwa moja ũkoretwo subscribe harĩ korwo rĩrĩ itune ũrĩhihinya subscribe ũcoka hihinya button ya notification nĩgetha ũgakoragwo hĩndĩ ciothe nĩ ũramũkĩra maũndũ marĩa tũrakũrehera moja kwa moja. Ũngĩhihinya haha nĩ ũkuona twĩ live and direct gũkũ kwa Moses Kanyira TV na watũma message yaku bila shaka ngoragwo ngĩmĩthoma tondũ niĩ ndĩ haha nĩ ũndũ waku gũkorwo ngĩgũthomithia kana ngĩkũmenyithia ũrĩa maũndũ marathiĩ ũtungata kana ũmemerekia mũkaru ũkoragwo ũkiuga no kinya ũkorwo nĩ ũramenyithia andũ ũrĩa kũrathiĩ na mbere inform kũmamenyithia educate kũmathomithia andũ ũmwe na kũmacanjamũra
ni ku entertain na rĩu mũndũ wĩtwo Charles Kĩhũngĩ nĩ ndĩrathoma message cianyu iria wandũmĩra. Charles Kĩhũngĩ, long time my friend, ukwaje bana? Ngakwendera thigũkũ njega na andũ aku na tũrĩ kuo Ngai nĩ watũmenyereirie na ngĩhoka no ũguo. Mũndũ wĩtwo Times rauga atĩrĩrĩ, mũndũ wĩtwo Mũngai Gaciĩ, thanks for your news all time. Asante sana Mũngai Gaciĩ, nawe kũrathime. Naomi Lafrid, hi Moses, tuko tuned very clear. Asante sana kuigua tule very clear mitambo nithira gathina no turamithondekire riu mitambo chonjo. Jennifer Wangũi uga later than never, stima inasubua sana mukuru kwa Jenga bakasi tuned. Pole sana ndio hau thiti meramugia maundu no makwagira. Jennifer Wangũi ithanie ku mukuru kwa Jenga na mere tulio hamwe muno. Riu mundu wetwa Lucy Mũmbi Mũrĩithi arauga morning Moses, ndio naingia. Asante sana, karibu sana mundu wetwa Lucy Mũmbi Mũrĩithi. Michael Minai arauga represent, asante sana mundu wetwa Michael Minai. Nake mundu wetwa William Karoma gũcererwo tigotera tinda, asante sana hau atukikolera ne wakora maundu mario mega na wega wa YouTube ni gucoka na thutha thikĩrie mario tana thikĩrie hale watu kolerera uguo niguo YouTube ikorwo ĩrĩ yabata kuri TV tondu TV ya kawaida na radio cia kuhituka ni cia kuhituka, no YouTube gucoka wambanĩrĩrie na ithuĩ wambĩrĩrie maundu maria ndakũreha tondu marĩ hau no ukorwo amukira maundu mothe. William Karoma ngeithanĩria kũu bũrũri-inĩ wa Afghanistan, asante sana. George Wairimu, I was late today but tune Nakuru ngeithanĩria kũu mwena wa Naikuru mundu gwĩtwo George Wairimu. Lucy Mũmbi Mũrĩithi wa nitasikiza baadaye, thanks a lot Moses. Ugucoka thutha uthikĩrĩrie maria mothe twagweta we wacererwo. YouTube nĩ kũhea kamweke ga gũthikĩrĩria ona thutha waku ainũka mũciĩ. Lucy Mathenge arauga good morning Moses, late but pleasant, asante sana mundu ugwetwo Lucy Mathenge. Nawe Lucy Mathenge na ciange othe mwanyitanĩra nani kũgera njĩra ya SMS kana kũnyandĩkĩra message ngacokia ngatho. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega, mũgĩe na thigũkũ njega ihũrĩirio nĩ irathimo. Mathĩngĩ mothe mangĩrehwo nĩ ngoma akorwo agĩtoma na ukorwo rangĩrĩtwo nĩ thakame ya Gatũrũme mũhonokia Jesu Kristo ũrĩa ũgakorwo agĩciarwo mũthenya wa gatano kana hĩndĩ ya Kirithimathi. Ngai akũrangĩre na mwaka ũgĩthiĩ gũthira tugakwendera mwaka mwega wa 2021 na tũgagĩkũhoera na tũkahoya kinya bũrũri tukona mwaka mwega ũtarĩ na mathĩngĩ na mathĩna maingĩ marĩa twakorwo namo marĩ ma mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa wacogeria andũ aingĩ mahare na andũ angĩ mathĩne na makĩria moguo na thĩna mũnene aingĩ makorwo magĩkua na renge marĩ thibitarĩ-inĩ. Tũthiĩ na mbere kũmahoera Ngai atwehererie kĩng'ũki gĩkĩ na kũgĩa mbeca tondũ bũrũri nĩ ũthiĩ na mbere na kũhara. Bũrũri ũgĩe na mbeca cia kũgũra njanjo ya COVID-19 nĩgetha andũ matige gũthiĩ na mbere na kũhatĩrĩrĩka na bũrũri ũcokererie ũrĩa kwagĩrĩire. Hatindo tutanganya riu we utigwo na thayo utidie thayo thiĩ na wega na tigwo na wega itigiragĩrĩria andũ magacemania rĩngĩ tũgagĩcemania mũthenya wa rũciũ gũkũ kwa Moses Kanyira TV tũkĩng'etie marĩa mamutetwo rangi ngathĩti-inĩ. Ngathĩti ciandĩkaga na rũthiomi rwa Gĩthũngũ no ithuĩ twainamia maitho tũkĩbucia rĩa mbere tũgakorwo tũgũtaũrĩire na rũthiomi rũrĩa ũkũigua wega rwa Ũgĩkũyũ na kũrĩ ngathĩti ingĩandĩka na rũthiomi rwa Kĩnjeremani Kĩarabu Gĩcumarĩ na macio mangĩ mothe kinya kĩhĩndĩ gũkũ kwa Moses Kanyira TV ona cio tũngĩcinyita nĩ tũgũkorwo tũgĩcitaũra na rũthiomi ũkũigua wega rwa Gĩkũyũ tondũ ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa twerutĩire kuga tũrĩtindaga kana tũgũtũra tũgũtungatagĩra. Utidie thayo, I love you, I miss you, check me when I check you again. Tunakupenda tena kwa sana.